Nindakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Nindakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi ithe witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwega rwa mana. Wikaga atia riria mwihoko waku watira, riria hari undu ukoretwo ugicunthiriria no ndagika ya mwisho maundu magacenjia, ni hari mundu wina mbeca ciaku na ni arakuhuria arakwira wa gatatu ningakuriha mbeca icio ciothe, ugagieterera ugagika mibango uria ugwikarira mbeca icio cioka, no muthenya wa gatatu ahurira mundu ucio ona thimu ndangioya. My brother na my sister, wagiro ni gwika atia riria mwihoko waku watira? Ndirarikana hindi hena wira ndakiuritie wira uria ndutaga kondu wamenya ngoragwo ndi value kana ria metagwo appraiser wa maundu ma real estate, na he mundu wanjirite ni arahe wira wa kurora nyumba cia organization yao nigetha ndiciike evaluation na tugikirikana ni ngoka muthenya muna. No weekend iyo ona muthenya ucio takinyite nyumba ile ciothe ikihia. Ari uhoro wigie mwihoko gutira, wagiro ni gwika atia riria mwihoko waku watira? Ni hari mundu mukoretwo mwina relationship na ni urari na mamundu uyu ni egukuhikia, no ndagika ya mwisho thutha wa waste time yaku nene ni ambiriria kubehave funny na ni urarora ukona haha mwihoko ni watira. Kana hi wathire ugika interview handu na magikwira ni megukuhe wira na ni ukoretwo wina gweterera kunene muno nigetha wira ucio kinyanire na ni ukiripoti wabici yaku njeru muturira waku ucenjie, no ndagika ya mwisho ona thimu matioyaga maundu magacenjia kana magakwira ni maronire mundu ungi mwega gukira. Wagiro ni gwika atia? Ucio ni gurutani wa turora muthenya wa umuthi na tuthiete na mbere no rutani wa gucokererio kana kurihirio uria tungiona kuma ibuku ria Ruth, na tukoretwo tukirora Ruth chapter ya 3 na ni twathomire tukiona thini wa Ruth 3 kuma muraini wa 11 atiriri ni Boaz urera Ruth akimwira riu mwari wakwa ndugetigire ni gukuhingiria maundu mothe maria ukuria ni undu andu othe a itura riri ritu ni moi wi mundu wanja mukinyaniru. Muraini 12 akamera ati thitheru ni omwe wa aria magikumenyerera no ni hari mundu ungi mukuhanireirie makiria kugira Ruth. Ndire na thina wa gutuika kinsman redeemer, ndire na thina wa guguteithia, ndire na thina wa guka kumukura, no ni hari nongi mukuhanireirie muno makiria. Boaz mibango yo kore othe kore tungika kwirutira kuria gothe kore tungirutira uguo niguo kunjira he ungi no mwihoko wa Ruth ndwari hari Boaz. Mwihoko wa Ruth wari kuri Ngai wa Naomi. Riria mwihoko waku wakinya muthia, my brother na my sister, ni guthiro thiraga no kaigwa wahotwo kana kirigiro giaku na mwihoko waku ikoragwo thiini wa Ngai. He mandiko thina ibuku ria Thaburi thimo 13 muraini wa 12 mandiko macio matwiraga atiriri, thimo 13 muraini wa 12 mandiko maugaga ati undu mwirigirire waga kuhinga ni uragaga mundu ngoro, no undu mwirigirire wahinga ni ukanagia mundu. My brother na my sister, ni maundu mariku wanerigirira na makaga gukinyanira kana makaga kuhinga. Ni tonire kiumia kihitukite ati riria wahoya Ngai wagiro ni ukorwo wina uma na wina witikio ati kwiyariria ukuyaragiria maundu macio mothe wera Ngai ni amaigua na Ngai ni set into motion kana ni ambiriria kuruta wira nigetha kuhingirie maundu maria uramwitikia ni gukuhingiria. Kirigiro kia Ruth gitiari thina wa Boaz,
kĩarĩ thĩinĩ wa Ngai wa Boaz. Na menyaga ona Boaz angĩaga kũnjĩtĩkĩra, ũcio ũngĩ nĩ egũkorwo mwega mũno makĩria. Ona Boaz angĩaga kũnjĩtĩkĩra, Ngai nĩ ekũrehe ũhonokio kuma kũndũ kũngĩ, na nĩ kũgĩa na mũndũ wa kũngũra. Wĩtĩkio witũ ndwagĩrĩirwo gũkorwo harĩ mũndũ. Maandĩko maigaga kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ wa thĩ. My brother na my sister, mwĩhoko waku wagĩrĩirwo nĩ gũcũthĩrĩria Ngai. Kana andũ nĩ megũgũteithia kana matigũgũteithia, mwĩhoko waku ndwagĩrĩirwo gũkorwo harĩ mũndũ. Mwĩhoko waku wagĩrĩirwo kũrĩ harĩ Ngai. Rĩrĩa kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩatĩra, kana rĩrĩa mwĩhoko watĩra, tiga gũcũthĩrĩria maũndũ macio, tiga gũcũthĩrĩria mũndũ ũcio, cũthĩrĩria Ngai. Wĩna ũma atĩ maũndũ me mothe, kana nĩ ũramaerewa kana ndũramaerewa, marutaga wĩra kwa wega kũrĩ andũ arĩa mendete Ngai. Na no ũrĩtheka o ũrĩa kũhana, kana mũndũ ũcio nĩ aragũteithirie, nĩ arakũheire wĩra kana ndanakũhe. Ũhonokio wa ciana cia Ngai umaga kũrĩ Ngai wao, na nĩ rĩrĩro rĩao hĩndĩ ya mĩnyamaro. Reke tũhoe. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho, o we rĩtwa rĩaku nĩ mũthiringo mũnene. Arĩa thingu mahanyũkaga kũrĩ we na magatuĩka a kũhonokio. Mwathani, ndiũĩ my brother na my sister nĩ ũndũ ũrĩkũ marahĩtũkĩra, no njage kũmenya nĩ mwĩhoko wao ũtĩrĩte, ona kana kĩrĩgĩrĩro marĩ nakĩo gĩkaga kũhinga. No Ngai ũhingagia ciĩrĩgĩrĩro cia ciana ciaku, no age kũhũthĩra njĩra iria tũtanyĩte, ũhũthĩre njĩra ciaku. Ruth nĩ etĩkagia Boaz no hamũteithie, no ona rĩrĩa arirwo nĩ harĩ mũndũ ũngĩ nĩ agĩire na thayũ na agĩgũcũthĩrĩria. Ihoya ritũ nĩ atĩrĩrĩ, ririkana my brother na my sister arĩa marĩ hatĩka-inĩ, arĩa maroneka ta matiganĩirio. Mwathani, tuĩka wa kũmahonokia, no tuĩke wa kũmagitĩra, tondũ we nĩwe Ngai wa ũhonokio witũ. Nĩ twagũtĩa nĩ gũtwarĩria thengiũ, tondũ kĩrĩro gitũ nĩ gĩgũtũra muoyo, tondũ we wĩ muoyo thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhaya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Rĩrĩa mwĩhoko watũma ndũkamake, cũthĩrĩria Ngai, tondũ nĩwe kĩhumo kĩa mwĩhoko waku. Nĩ ngwendete wĩ kĩrathimo na nĩ thengiũ mũno ũndũ wa gũcia time yaku na niĩ. Ngai akũrathime. Asante sana. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya kwarĩria, na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia, na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.